Wachira akoretwo akirera ciana 12 ithathatũ ciake na ithathatũ cia mũrũ wa nyina na nĩ thutha wa kwamũkwo nĩ andũ ao na njĩra nene. Riu guoko kwa tha nĩ gũtambũrũkĩtio thutha wa mĩtangĩko yake kũmũrĩkwo nĩ Kameme TV, gĩkundi gĩa Show Them Love hamwe na director body-inĩ ya kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ Ndagĩtarĩ Grace Wambui wa Kabũkũ gũcera mũciĩ ũyũ na gĩkabũ kĩa indo itiganĩte. Na nĩ ndĩracokia ngatho thutha wa gũkenera gũkaĩra andũ a wendi mwega, na nĩ nyonete ũteithio wao. Ndĩracokia ngatho tondũ nĩ nyonete ũteithio, nĩ nyonete guoko kwa Ngai gũkĩgera igũrũ ritũ. Makĩheana ũteithio ũyũ maugĩte nĩ tha ciramarĩngire kuona mũtumia ũyũ ũrĩmagia mabuti nĩ aragiginyana na akahota kũrera ciana icio. Gũcokia ngatho na Gĩkũyũ kũrĩ andũ arĩa mamerekirie ũhoro ũyũ na mamerekia kũrĩ andũ a wendi mwega maũiguire na matiakomire, ona rĩu matirĩ maragĩa na thayũ, makimenyete atĩ gwĩ ciana ta ici irararĩra itarĩ na gĩa gũkomera, na ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte ona indo ingĩ gwitũ ciĩ mathito. Rĩu kwoguo ũndũ ũcio nĩ ũratũhutirie. Ningĩ nĩ meranĩire kũrũgama na famĩlĩ ĩno kuona nyũmba yao to njega. Ningeomba ni watu wote wa nia njema, hii haitoshi. Tumeona mazingira ambao hawa wanakaa ni mazingira ambao bado ni inahitaji improvement, na ni wengi ambao Mungu anaweza kutuwezesha kuwasaidia. Na thutha wa kwamũkĩra ũteithio ũcio, famĩlĩ ĩno nĩ yonanĩtie gĩkeno kĩnene na gũcokia ngatho nyingĩ ona kũrĩ Mama Ngina Kenyatta ũrĩa onake ũnyitĩte itemi inene harĩ kũrũgama na famĩlĩ ĩno. Tũracokia ngatho na tũkauga Ngai amarathime na harĩa kĩndũ kiumĩte gĩcoke na kĩngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.